Sana Peter Kegea arwetagwo karibu kama penzi karibu kawenda. Yes. Oh yes, na jira tha igini ntukona ageni ithaa riri gitu na mugeni wa kumakora Suluhu Lads Limited koguo ire muthoni akorwo standby akambire ukahari indo iria ageni mari aguku tomato na nyamwira itagwo na gojeti to veggies na nyamwira itagwo ile kona omega 5 na broccoli na itomoko nile tonga wa zinc. These are heating up, let me tell you. Yes. Na let me tell you, ado mathina maria mena mo katari ndu ona mirimu ira marwaraga ona ni matiganire riu they don't feature so much. Yes. Etikiru gya gwitigirwo ini mo, but the lives that they are living pathetic and absurd. Reke gwire na challenges ina mana face maundu macio nae mangi gukorwo tangigitohora mani mudu gitohora. I was talking to another guy, by the way, omothe na ahe a story very intriguing. Todo maundu marathie mahiuhita muthuri tikwaga uguo ureciria. He's a young man, by the way, todo mudu ukire 32 munini. He's a young man. Yes. And kadeo ri ne doya makoragwo yani ne ndo ahoreri bururi akadureta mundu akamuhoreria akamuno and inde mweri thini wa muturire uyu ri ni akinyirie the age ya gukihikania na kama kawaida agikatia akihikania kebio ikarania na muhiki hau, by the way, na magikarania kindu around 4 years, by the way. Yes. Na matari mwana o makihacuraga here and there and then kinya handu akoragwo ati ndari na issues ati icio tuzitaga atia, yani ne ambiriye kwenda kugia mwana that time na makoragwo mario sawa matiri na uru thino wake, and the lady decided and said yes, riu ni nguruta ki mehiga nyamwira ikiragwo mehigo ciothe agikiruta no plant na ikimura fine, let's continue and have a baby. Yes. No anyita na irothi rithungita woro na gaya kemata na hira after several trials. Yes. She came and announced that she's pregnant. Yes. Yes. Na ukwira atia makambia gukirera kana ni gaciarwo aca mandu mamba kurera ihu ri na taki maundu maingi gakukora ndau ni gagiciarwo kurerwo rirera goreke nguteithie ngureritie ndaga itheru ni menaga andu ithe ndukuona ni riragaga irio ni rithiginaga undu by the way cio koguo ni kurerwo rikaga atia rireragwo na makambia kurirera na rigiuka wega mieri 6. Yes. And the lady decided to leave the man. Yes. Mwera mimi tumefikishana na wewe, naona tu tuachane. Wewe hatiri tumekanite? Hatire? Yes. Na ke mkada kile gisia ino agake ihu nirimumena ni uria mumena mieri kenda githira ona aikaikara hi ni rikumwenda aya na kona tari itheru ni mura atari thako aya the following day le kumukora akora ni athire na ri rutaga wira ndari ho yes ndari ho aithiri tu kiambia gwethana nake na thimu. Yes. Na kona by the on line ye sawa no ndamuera ki thimu aikiambiria gugituma riu andu wao nigetha na aratake akimatuma bage akimera ati mwe oguo ndiramwirire no guo no mwe erwa ati I have moved on. Yes. Wanyita have moved on. The guy by then was staying at Pipeline. Yes. When this incident happened aikaraga Pipeline na akimwira akirakinya ratake erwa ati atia uguo ndiraugire no na mugere mumwite ona ni move on ni exactly okowe ni akwenda ku move on na kia move on Wanyita. Yes. Haya
And then my capability to go communicate. Na chat. Na chat. Aikimuria riu nima, there is no problem for you moving on. Na ikoni kama umenitosheka ni sawa. Na mambo ya mtoto. Yes, what about the kid? Akimwira atiriri, bona ndagia mwana ningakurehe. Ningakurehera. Tondu mwana ni wao. Ni waku. Mwana ni waku. Usia wasiwasi. Yes. Kama unataka mtoto nitafanya nini? Nitakuletea. But me, I've moved on. Yes. Now usini stress. Mundu mwakinya ndi hau mundu akagatea uri kuhorera riu ugeterera gikaina ndu kwi maundu tathiaga borithi ndukithie borithi ndu gweterera gikaina riu mundu akwirite kwanza hau kwa ni movete on kana ni kama mundu akwire he time ni ndenda uhe time ndecirie no mundu agikwa ni movete on ri ni gukura wetigana nani riu ni mkuga ni movete on yes you and then no maundu macoka makamenyeka ugatagateini yes after 2 weeks that's when the guy discovered ati muiretu uyu uri mutumia wake wa miaka 4 ri na riu arari mwaka wa 5 ri ni kuhika hikite yes ahikite ihinda riu akoretwo atari kwake ni kuhika arahikire ahikite for 2 weeks ni muhiku na ahikite ruiru yes kuma pipeline ni kuma pipeline na ahikite ruiru riu agikira ikiona no nginya gukiroteka na ikimwira riu ri ndiragiciria tondu icoke ni ndikire na ni kada ici horeri ndikire na bara ari ngugiciria ono cio ni weke ithe wa mwana tondu gutuika ati uma gwako thiete na 2 weeks ni uhikite ri tigo mwambaniriria na kai kimwira eti twambaniriria no ti we ithe wa mwana we ni we ithe wa mwana na ne ranjirire atiriri ndari na thina ndangihota kunjeterera ringi ati ngie mwana meri kenda njoke ati ningi ati njikare kibindi gia gwika atia ya kurera mwana kuongithia mwana nigetha njuke hike aranjirire njuke hike uguo hana oi kama uguo ndaikanirie tene turari oro angeno miaka around 2020 akiria na covid urikado riu and these things that happened and I think it was last year yes ndio ranielewa kado ranyita we arahike na ihu na uri aramuhikia aramwira riu ni no ndiranoga ni gugweterera ndingegweterera ringi ni ri kuhikania ndingegweterera ringi na ndingeikara itari nawe koguo me uke oguo hana we warikia kugia mwana ri mwana weke atia uneane mwana ugetuthie na mbere na maica yes and the girl is 2 years old yes riu kana karagaciarirwo na kana ni atwarirwo agitwarirwo mwana tithero ringagwo ati itheru iko ici gutire na itheru andu marona ndirakwirire thero ni rathiururuka wona handu ha kwinyitira ndukarekie ona ungiegekwo reki urauga tithero itheru ririku the guy is 2 years yes arehirwo rukenge riu ni kuhiu ucoka wiki atia riu tondu ngwiraga atiriri aria metagirira mwathani ni mahutagia ngoro yake niguo tuhireirwo aria metagirira mwathani mahutagia ngoro ya Ngai mahutagia ngoro yake etara mwathani uhutie ngoro Yo thiro ngeria to gwika atia wona nduri hau thimona no ugiteo tigwa thina ucio riu ngicoka na ngoigwa mundu akwira gwatiriri ti gukara ngure ni kuhuruka maundu ma thino ti kuhuruka maundu ma thino but as long as you are living expect at maundu no magukore mari utangiciria ati no magukore tondu wikarite na mundu miaka ena agacoka nginya mukarikana murute uhoro wa family ri exactly na mugie mwana na akohanda ri akarera kana mukarera ihu riu nginya mieri 6 mundu ucio mutirendanite mwendugu ithe mutire ndugu na ndakura ni kuria rogi ukagoka ngararia haha niki ndakura ni kuria ganga ukagoka ngararia niki na we uhoro ucio nikiriga hariwe ona Saitani atakiombarita goguo you tell me yes ona kono kwa advice mundu to cio ke mu advice atia
Nikumwira oguo werirwo noguo ati we ni move on. Yes, na move on. Ndoga mundu wa gukwenda na mwana kana gaku nawe. Na to nginya wendwo. Yes. Thino riu to mwaka mundu wendwo. Ati nigetha move on. Nigetha move on. Kwanza jipende wewe mwenyewe. Yes. Tondu riu ri mundu ucio comfortable. Comfortable by the way. Yes. Ndiramuria na riu ni uke mundu ucio kuria maturaga. Aranjira ona ne kuria maikara riu ni athamire. Ashahama. Yes, kogo doi. Living in another posh place. Ya thaniro iro. Yes. Nake na umite pipeline, ona nake ne umite pipeline nake. Ne umire. Mariganitie na Hakimu wa Gathirwa. Ajira he mutumia na muiru we ho agitamba yake ngirudi. Ya CW. Ndezire ni wa Gathirwa. Ezi mamani mirema. Tegare mirema. Ngora kana kamia kai. Gweka atia. Mwana gicagi. Amutwarire gicagi. Amutwarire gicagi. Etwara mamu wao. Yes. Bwana no anani. Bwana no anani. Ule nake anaikara in posh places. Yes, zako sawa. Hizi mitaa za kifahari. Hata nikwambie. Lwe mundu ekaga koma juko igaga atifanya hesabu. Ucio nieke riri riu. Nieke riri. Do your maths. Weke kwire. Thirathie na mbere twikite slippery. Yes. And andu ago trust very few. You can imagine you have invested your time here 4 years. Yes. Na mundu. Na mwakinya ni handu mukera na atiriri we have now to move on. Yes. Like tugie ki? Tugie mwana. Nwanyita. Na kega kwira ni sawa. Then ukarigwa atiriri what happened between kugia mwana na kuwa hadeno na mieri 6. Kwani ni nini litendeka hapo katikati? Yes. Nigetha matuike mundu ni mona na ni hari undu amuiguithia. Yes. Na aetikira uguo amuiguithia. Ni atikira. Na nginya ohete ndarabona kuyuria uhoro wegie mwana wake. Ningi arume amarokire maroya atumia mena mahuma kamaruta kwao ri crop yo yumete ku sorocio umete ku ya ona mayurite midira matu sorocio umete ku ya midira matu tondu matire bikwiro soro kwajira mburu ena ihu ta imagine ati aciara mwana akunengere tondu mwana no maikaranie nake na ndari na problem na no by the way no imagine mundu rauta kukiriria ihu riene na higo atene ni uri married no me ne uri married that is one thing. Secondly umenye mathina maria mokaga na kiria na ihu especially atenu kiria ya muico ya muico nere akiambiriria reke tuge ona nino ya muico koiba maguru kore one maheirwo bed rest gutahika uguo ringi ugeciria gutahika kana na ma craving sorocio umbite ku and there a guy is telling us that you can stop the devil. Stop him. Yes. Kanyaga shetani. Mukanyaga na miguu yote miwili. Usio ni wana. Edora mukinya hiko-ini na aruta atumia mena mauko. Wewe maguru makura anogia. Wewe maguru anogia ote kanyaga shetani. Ndari hau. Aza. Ona kiara kwiro rathekete agatheka. Icio ni exercise urekithio. Uyu kae monogo kuno te wait. Kwene misi. Kiruta maundu ma muthemba tocio. Serious matter. Serious. Na no, let me tell you. Mutekete hiki na mundu uyu ri. Nduthiete kwao ugeka atiri. Ringi ugakiracia kana ugakihanda ithige kana anything ri. Nduri undu wonanitie ati we no muthuri wake. We no muthuri wake ri. Kira mwikite guikarania muraikaranagia. You got no claim. Yes. You got no claim. Ati kuwa ugagete mutumia aku ni aratunyiro mutumia. No ri wona gugitunyo mutumia ni kwega katai. Na ni ona ndire na thina na hau wi. Tondu arume mana tunywo oi. Ona ithio no ngeyo tuiguireire tha tutitunyetwo oi. No gugitunyo wina ihuri. That is a step too far. Na tiria mugutunyire. Ni anaga pio tiri yake. We ora tunyo mutumia no gatunyo nginya ihu. De urerete mieri 6. Exactly. Exactly.
atumia nao kuiguithia kura maraiguithio na kuno umake ni haria thiri riu ni haria thiri kana twagaruruka no ni haria thiri gwiraga no go twi India ona no go thaici ni ngombe turahoya ya muni rathiururuka eno maundu mangi nobody could expect. Yes. Udo wa muthemba ta ucio. And then a young man comes to you and ask you, Saimo, to nigi wokeria maundu ta maya ona kono kiri, we ona kono we ungika atia? Ni atia ifataire gwika. Tondu ni atia ni ndahitirie. Ni nini likosea? Nake mundurume ucio nake munjoeru wa mutumia ri. Kai onake kari mundu wina meciria ma muthemba uriku. Aroya mutumia wako ena ihu na ni aramenya gwakwa. Aramuruta gwakwa na ihu. Amuhikie. Na akamuhikia na thaa ici no mahikanitie. Ona no kwari na kana kangeri wetereire kugia. Agarboka ina wone ni hece ngo ali ohoro wa wendo aragia wa yo nyendetwo ndi Jesu ucio ni guo tigarite mage mothe utari murugo mundu mage mothe ni marugorie wetigerie wendo wa Kristo origiceria no cio tu no mutigaru tondu riu ri aigo nyina mburu ni akurutwo gwakwa ri ena ihu na njire move on. Yes. Akarutwo gwaku muthe no kaigwa rucio ni ena mundu ungi na we no urakwandika ukura nie ni ndira move on ona tiga bakihike gwakwa agokaga gwaku akihike ngaiguaga ndu ni tukigua okaiguaga ati mutumia ngania ni obiro agakoda ahirikite oguo kaiguaga ona nyina mburu obiro ni kata ndu yo no mbwari kiranaga gwakwa throughout no riwe wakuona ihu na very categorical age mwana akurehera. Yes. Ati ndage mwana ni gakurehera koguo ndo atinde ukinumirira ati ndu wa mwana utige ndukengi na eturacia no mwana ati kiria ndie ndina kio giaku no mwana na pati ya mwiri wakwa ire ngikorwo yaku no anga hau mwana ucio ari ihu hau noho tiri handu hangi meciria makwa mekora ihu nawe maitho makwa matirenda gukuona ona meciria makwa matingenda ona kugwiciria horo waku after 4 years man kariki boys out direka methe wendo wa Jesu agorire atiriri rona kadere koro gukwitagwo Moch Mupianga no mwana etagwo ata Moch amona ucio agukaruga me haha nawe urugame hau muthoni ero acagure ure kwenda agira Moch atumia mbenda andu taci ndari kitabi materu na diredi mundu reka uri kwenda iundu kona atari kuguruka ndori we kikata maundu ndamba kuhoya no thingu waku hau ugutigwo riũa-inĩ ogutigwo jua kari yes maundu maya mangĩ mothe nĩ constant yes constant athiri undu ungi ati we ni maundu mutaratara maundu mothe ni muiganaine na Moch yes ni muiganaine you cannot carry the day yes very hard they like rough people ucio no ko ni kwarira gwake aratunywo imagine kutumia na tena ngikara gwaku ni mo nena yuri yaku and she's not leaving to go back to her parents place kana kuikaria kana keikarie athi kuniga athi kuhika auma kwa kwathi ahikite ahika yes ruru agwo kwa ni kwa rugano ana mwana ucio kuikara nake kana o boys yo na wika DNA icio na no gitindo gikana waku utumia ngora mwana no waku na kurehere no waku ona ni moyo kuri DNA agikuigira murigo akorio ni ora ikara nake we ni araikara na mwana ucio yes no angikurehera oguo akoragwo igana kwa igana ni oyo mwana no waku najua no wako riu ikare witikitie atiriri
boro waku na Jaden wakwa ri kana boro wakwa na Jaden waku ri gatagati kao na thina ri ekarurigike hau tondu oria maciarwo na mareretwo kuri airitu maraciaritwo na mareretwo rika riao ekarurigi riu ke hau no giataririe kiundu kiria kitwo urigwo ukwambia ku na ndio witite muhunjia mukwina muhunjia ku ukanjita kwina nyina wa mburu kwiwe kwina mutumia ucio tukanyitana ithuĩ tugerana kĩ twambe tũrĩre asa twambe tũrĩre asante sana. Joseph Kamaru. Oh yes. Na arekirwo maundu maria matatu makoragwo me thiini wa mathukagia maica ma mundurume utaragwo mbeca nginya ukorwo wina cio ni siasa njohi no teti na akagitiga wana wake beza njohi siasa na atumia na siasa ndukavitwe thiri siasa ati siasa kaigira kaigio ne mina ngarari yes riu anakera mainite mariti horo wa maundu macio matatu riu ahongerwa mundu uyu ri kiria giatuma ndwi thiini wa rwimbo ruru ri he handu Kamaru igaga atiriri ni athomeirwo ni muthomi wa thitango kana ona ti muthomi wa thitango turari uhoro wa kiria haha wa jajiwe mwene wa jajiwe mwene ri ni athimo rwe hospitali ni athimo thutha wa accident ahurite giki gitandurume thikiriria uigue kero kigoti urage kenge gutwarithia ngari demo ndathomerwo ndiakara gitunyo marwa na ngehorio curu mieri itandatu na ngivutwo hata kindu gitagwo lifeline yes lifeline leo ate no menye by the way you see ragwera atijoka narua ithiraga na ki narua ithiraga narua na on top of that thon maundu mani mo makoraga arume no muthio no tene no uria gutekiranagirwo mucere ko muigarira mucere ngamwikirire o tene na marikaniete tene no ahingia hindi yori mariega matiari no horo gwikirana mucere tondu Kamaru mwona acoke Kamaru mwira atiriri hi nie ndi na kaundu kangi ndi na koi no nie no nginya njike atia nyambe ndi guthereke nyambe thie akimwira hi my dear aca ndungithio tamenyete gwakwa magikua makansi na mizinga makarikiria kou mathie kurikiria kou igwa rerorio ndathiaga Nyeri kugira mboci yakwa wira-ini amurehe Nairobi ati ngihugura nie ngiona muhiki andorete thutha twanaga mamenyanite miaka 10 ayaga uhoro ngomba gwitikia tanaga toyu thiuru arakwĩ horo wa Murang'a mahetia mikorobia cia thakame ndandĩka mathai ya kũrĩ no Kamaru ageregia eraga njĩra atiriri no ageragia uro eraga njĩra atiriri maitũrũ akĩnyitĩra mahĩtia korwo nĩ ahikire indo cia thakame ndĩka mathai ingĩandĩkĩte mathai imarithagia nĩ kũingĩha mathai ya kũrĩithia nandika mathai ya kũrĩithia nĩ ũrĩa marĩingĩ tio kĩingĩha koguo areranyira nĩ ndĩ kĩara ngire mutoka niguo ndiwonage ũrĩa hakuhĩ tarĩ mũrungurie mami witũ original thitima ciagwatio ngĩthitũka ngĩririkana nyuma wĩra-inĩ ngĩmwĩra nĩngũthiĩ ngĩmoya ndĩthikaba tũkonana hau maica ndigĩte ngari gĩthambio atigĩte ngari ĩgĩthambio no coke menye atĩrĩrĩ rĩu nĩ gwatuka no anyita nĩ acirĩtie agĩre ngari o ndagĩrĩte nĩ acirĩtie amĩgĩre nĩgetha rĩrĩ amĩonage akĩnyua akĩmĩonaga nĩgetha watu agũthiĩ no gwĩthiĩ tondũ agĩthiĩte Nyeri mbere ya thiĩte kũmĩgĩra rĩ onirio wendo ũtarĩ kĩ
Utare ithabu. Utare murugurie. Eni, wena utare murugurie atare new love. Yes. A virgin love. Ndoke mitogwo ni new. Ni new. Ni waronio. Ni waronio. Yes. New love. Yes. Atone tathiro wa muturire wake. Ena baby haha. No menye no kuonana monana. Amwihugurira ona uria riu uyu ahana. Na maitho mari aramurora namo. Etwarire hariwe uria nyamu etwaraga haitarara. Enyingirite igithie kurio. Na no akurio enda kana dede. Yes. Tondu after all 6 months in jail. Yes. Na akivuto ira. This is exactly what is happening with our men. Yes. Yes. Strategically seated somewhere. A lady is watching you. Dahana service report. Sita mo service apartment. Dahana kile kitu dagi tani. Mai hiyo na mwana wako horia. Kile kitu dagi. Yo ndeciragia. Oro tigedi. Zito kiana ko. Igua utomone ngoma ino tigedi itu. Joy arika kiongo giokira ana ta mudura umoni ugo. Mami wito geingurana rwagwete guo cia kwa kinya mutoka inengura mwaki. Adire kobra kengeri. Dale ukito. Aza. Kobra kengeri. Madhi kwa mundu uri ari. Makomira kenda. Ona ni komire mwe. Agwo kwira nyina wega. Mwire atiri mabito tia komire tene. Makomira gukia. 6 re. Ndio ndaiguire alamu ya tondu niriraga. Gikongania. Thaigire niguo ndarogotaga nguo cia kwa ngimata mundu muguruki. Ona ekirite iratu haha. Atari ena thogithi theri. Ndaiguo rera nyina. Na sati. Ucio no angagithitwa rira kio. Ona mundu akirirwo mucere. Tari gathikiriria rume mai kuhara mareke mucere. Moikizo no akorwo ni nyamu icira ora potions. They brave the lady. Yes. Yes. They blame the lady. Yes. Na magira haria mekunyitia the lady. They blame the Satan. Yes. They never blame themselves. Ni turagikirite nake turatorana wega. Ngamweteria. Ndiramweteria gira ajeteria omwe. Ndiramweteria ingi igiri. Arajeteria omwe ni ndirona turaikarania. No ya ndo agundirie kaena je drink. Rekorire kasara. Rekorire kasara ni kondo ngomete. Garire. Garire ngomete buti. Itari nginya na nguo. Ngicoka guthie kuria hau ndirerwo muhiki ucio ona Malaysia tugukite nake. Ona matimure mati mamona ngo. Ambia kugwetia CCTV. Bio dia CCTV. Ndio karo itutaka wira. Tomondo teke vai dei. Kono asiangiria. Asia kuruta how they when they dunga you. Yes. Not in the room. Lu they see no ni upgrade mono. They might end up akoduge. Mugithie. Yes. Nigetha mutigakinye. Ndekwa ndokinye. Asa. Ngagenda okinye. Kuria murathie. Ndi uigua gatari ka undu karakunyita tari gatoro. Ukamwira ati na ndirigwa tande na toro wakwa ati ndukimige hau mwena kidogo. Kando hanini. Ona kana ukaigua kwa ati ndukikana ngukue. Aretwa na gutwarithia kana ngukue. Aka ukauga tondu ugu ndiraigua ngani minogera ndatinda nayo. Bas. Ugoka ikara gite gia passenger. Ndi uguo. Uyagoka gaikara hau. Ona ndangome start. Ataka akirio thimu ri. Thimu hau. Twehana. Roma gora gorite tokinya thogithi. Ugisajo pesa kuriko ithite pia. Kandi cia kunithi ciothe. Ira thira ruta bio tuko. Yarite kinya bio tuko. Hello Mary. Reke gwire ni ndona mwalimu na wakiri. Mikirirwo mucere me amwe. Ogio cio wothe. Amo ikine zero. Mbere ya moiki ni zero. Na mandugirwo mari eri. Bari mwakiri.
ciothe. One is a lawyer. Yes. The other one is a secondary school teacher. Na makadungo. Edi. They come now saying that it is the devil. Yes, so nego mora to ikiri oguo. To ni ndare nyino ketha igiri by the way. We urajira nyomwe. Mucho cyo rokire metha ini ria turari thaitha tunanuthu. Ogithie ko report borithi haria we iguagira. Ogithie ko report borithi. Nigetha ukiripote uria kurathie na mbere no gacoka hindio ni urakora ati kiria yaku thimu yaku no iraruta mbia ugithie ku report tondu riu hari wakiigua thaa 5 ri na ni ekurutite ri ageterera riu ninge kinye thaa 6 cia muthenya ni akaruta ringi we ubine why this is live I'm telling kugwira goico ni andu metwarithagiriria maundu macio by the way au ni njugaga atiriri utiko tungituma ati ndugu na ena twacemania nawe ndagikoro iyo ati coke tuciukete ati ni twatuma ndugu na mukaria story no kona ati nginya ndiragutigira ati my drink exactly githie floor kuina no ndo yarumeni andu akwigatha mwionanio maringa guo nao one touch Ada guthie kuria muikio acemania nake ni ari style cia kuina ora dansaga ko atira ni hindi wa muona hau why am I investing on you na ndakuona hau ndagikeo akura he mundu agwetereire mundu cio amufile kuinukaga niona ona hethi ori njitikitie nayo muno na ndingenagia muno no ko ni ndi ndamirutithia wira agathuri kange kamurata gakwa ndigeta gathuri to twitanaga gathuri and ucietikitie atiriri twathie nawe twamukora wenda kuwi ndamwira wetagwo kata na nindakwira uwetagwo ngania twagikara thi twarangira ni tugukomukorete hau twarangia ndagitia wakwa na wetia waku wakinya ihinda rĩa kũgũra raundi agĩkũgũrĩra nderio na wenderio rehe na wenderie Saimo hau tondũ niĩ wena target nawe atagĩkũĩ he does not know you ndari horo wa mũthuri akũnjui na ngona tarĩ o wega tondũ wa rĩrĩ andũ aingĩ nĩ magũrĩ enderia rĩu niĩ nyenderio nawe wenderio ũyũ ndakenderio we twathiĩ nawe tũrĩ erĩ twakora muthuri ucio my friend twamukara ikarite thi ri na ithe ndagenda gugithia na maundu make na mbere wenda kuwi no nie ni anjui kana we ni akui nie ndanjui wakinya ni hinda riake ria gwitia raundi etagiria mundu uria moyaine ucio moyaine aciake twaine anjiraga atiriri Saimo rimwe witagiria rogi njoi tulekere kamwe ao mundu kamwe ndiria rogi na ici agutaima au tolahura no ithuĩ tũhũthĩra ya rĩrĩ twathiĩ nawe itiguo twakora mũndũ hau mũndũ ũcio twamũkora rĩ niĩ twaine nake no we ndimũĩnie we ũkĩgũra raundi no nginya kamwĩtĩria atĩ nĩngũigua hinya kũu kanjuge rehe ũyũ ndũgĩrĩre ũyũ ndorehe ũyũ ũrũgĩre ũcio tũtoaine ũcio ndarĩ rũu acokaga kwĩra atĩrĩrĩ tũgũragĩra rogi njoi arĩona kaũndũ akoragwo we akiuga no rĩu rĩmwe nĩkarekocia cia mũndũ nĩreka atĩrĩrĩ ũkagũrĩra ũrĩa ũgagũita acio ũgacoka kũnyonge rĩ nĩ ũgakona agũkundĩte ũramũgũrĩra na acoke akorwo nĩ mũici akaiya ngari yaku kana no gakugutha thimbo ya gukumania ano amugurire ki njoi aigaga ate kama njuraga itekũmenya nu atajuĩte kĩndũ gĩakwa kamũragia mũno we ng'ania nĩ wema iya
mundu witagwo the prime minister of Haiti. Yes. Etagwo Ariel Henry. Kati gwetagwo. Ritora kadira. Etagwo Ariel Henry. Urari guku. Ndio okiteka kuhoya thigari guku. Ngiri imwe. Nicio okite kuhoya. Leo kija wedrare kwa tonye kuria ari kuhoya thigari. Bururi uria athiete agita kuhoya thigari thi ikamuteithiririe. Ndareketia ko ndatigiriria akenda gutonya kundu kuria Dominican Puerto Rico. Agirio kuingira ka Dominican Republic. Egwezie Puerto Rico ligwari. Kadira be aga kuria ndezie Puerto Rico yi. Ndega karathire agirio kumba ku. Nditamuhitanitie na your girlfriend ni undu wa certain man. Yes. And wakimwira rekethie njuke na thuri. Kana rekethie njuke na andu twaririe ndeto eriku. Ndeto eno. Riwe nginya na thuri acio mugerwo. Kaikiririo ni girlfriend yonja. Ekamuingiriria nja. Kuti ndirandoro wanyu. Asa. Bana. Yes. Yara ndo ndakageria kurandithia maguru make ku. Na no ndaigwa gwithigerio Kenya morithi citu no nginya ithi. Na no bururi ucio. Bururi ucio by the way witagwo Haiti ri. Ni bururi we history funny muno by the and I think they speak the French kendo takiwo. Na kiruga riu kiao. Na andu acio ri mari ngombo. Ni slaves zile ciarutagwo guku Africa. Yes. Mari ngombo magatwarwo nako. Makaruta wira nako. Tore wiguaga ona ku bururi ta Japan ri. Ni kuri gatura gaikaragwo ni kamba ria tori turi ngombo nako. Kamba. Eso de kata iriku. Akadio era ora marita ko. La nyoko. These guys matira na itheru. Na matira goa. Asa marahingurire thigari itoi afungwa ngirinya. After prime minister wao kana guku. We muthigari we guku no ene kuigua ati ni watu mumizonie ono gikogirirwo mbia cigana. No president ni akwenda biaro ni aratuma na kuningi twina jesi tuhete we kiria guku training ya maundu ta mau mejona kwe jesi tukoragwo tuhete we kiria kiwanja gia guturinira metagwo batuku. Yes. Aya Ngeretha. Matito mwacio batuku acio. Ngeretha. Nalio tuhete nginya andu mekagire exercise. Ruzino kimakora maega pressure up no rigo makarwa nao. Makigagira kundu mutoro-ini nake. Yes. Rĩu imagine muthigari utinda ngura raundi guku. Mwina ngĩ. Arona mucinga cure ti ana bengwa. Ona nguragia ati katora igua ati horo wa thirikari ino ni muthigari. Kama niguo comment aka ona thiro gutomeirwo. Acurite mucinga. Arahura raundi matura-ini. Ucoke ujite muthigari. Motora Haiti. Ora na motora Haiti. Na ndo zete igwa mera ngia mwira cietagwo RPG. Kana cietagwo atenya agado. Magrenades. Ni ile cietagwo cia nguo cia kiria cia RPG ile cia kuigirira haha. Cietagwo yito makorobosta. Ndio na makorobosta. Na muthigari urenda gutumana kuwa turana ikei. Kana G3. Yes. No tulite nayo. Kurika na resona turaigua ri. Ona twita bururi twaguo kurega. Ukauga riu ri ni mambe mateithio ni Ngeretha na mabũrũri mangĩ mamakuĩrĩirie mũno ta America me hau hau makuanĩrĩirie andũ mena jeci trainĩtwo wega. Rĩu ndĩraiguire nĩ gũthiĩ kuuga nĩ kilomita ngiri 13 gũthiĩ kũu ni ta divide rĩrĩ gũthiĩ Mombasa nĩ kilomita cigana? 600 kuma haha Nairobi kendo 600. Yes. Divide 13,000 divide by 600 21. Kogo nĩ gũthiĩ Mombasa maita 21 nĩgetho kia Haiti. Ugathiĩ Mombasa ugathiĩ ugacoka maita 10 ugathiĩ ugacoka maita 10 na ucoke ũthiĩ rĩu rĩngĩ ũtigwo Mombasa na ucoke mũtitũ wa ndege 1.6 mwene itũra
wewe wathi kundu wathi kuhoya uteithio wa kurwa na itoi gwaku na ni mawete kiwetikiro na mwasai na ni mani tugutuma no ukienda gucoka ku gwaku ndigetha uke uteithio kurwa ona yokerwo na endo ukiingira coka ku urari tareke nguri atiriri ona tari twari horo wa maviuri mundu ucio retwo Henry Ariero Henry ri angihurira ndagitari president Ruto ri Ruto ni gukumwera thimu aca angimwera mari horo wa aca kumuriko weru akofuru waku ni ukuremetwo na ndu president waku angimwera mari eki atikanya kandiru kanatoka Patrick na twasainire kore gathigari ngiri imwe uracitũmarĩ onake amwĩre atĩrĩra botoje kwĩtwaria wĩkũu aba ũingĩre wakĩhũrĩra na thimũ yakwa na ndũhũrĩra na yaku ya wabici ũrahũrĩra na Puerto Rico hũra na ya gwaku Haiti hau ati andũ maraingĩra njera makahingũrĩra makahijaki makahijaki borithi ciothe police station na iwanja cia ndege kwĩ mabũrũri makoragwo na ngeng'i mabũrũri makoragwo na ngeng'i na metigĩrĩtwo mũno ona Mexico nĩ kũrĩ ngeng'i njũru mũno ona Italy Haiti ona Italy nĩ mafia acio most organized acio nĩ hatari kwa usalama acio a Italy rĩu coke ũgĩũka rĩu bũrũri ta Colombia they are there matendaga itherũ ũiguaga nĩ ngeng'i tiga rĩu atĩ gũkũ akamoigaga ngaũ acio makoragwo nginya na ngari ciao brother nditoronaga ngari ya borithi yahĩtũka ũkona ngeng'i yahĩtũka na ciĩna nginya nĩ nyandĩke na nĩ moĩkaine maikaraga kũna they are known na nĩ ng'ania mũnene ure ucoke tari wambe menya atiriri tari ugituma thigari citu ikarwe na ngeng'i kou ri kindu kia mbere magukorwo mamenyete nginya terrain ya kou tondu gwakĩhota gũkorwo kwĩna irĩma nyingĩ na gũkĩrĩ na irĩma nyingĩ mũthigari witũ ona nĩ egũkinywa harũke agaragare nginya na kũu nginya ke atĩ no, as much as we are talking, if their prime minister, ndari thĩinĩ wa bũrũri wa kwao, if no business being there, ati kana gũtuĩka ati bũrũri ati jeshi kana thigari cia bũrũri witũ no itumwo kũu ningĩ rĩ handũ hangĩ ngiraga ngauga atĩrĩrĩ ona maũndũ mangĩ nĩ maguo kũrorwo tarĩu ũngĩigua mũmĩrũ nĩ arahũrwo rĩ no ũmũteithie ũigue mũikamba nĩ arahũrwo nĩ ũkũmũteithia no rĩu mũhaiti rĩ ũngĩkorwo interest yaku timo bantu tigoro timo mamatũreheaga ti ndora timo kusait timo hairadi nairot nĩ mũndũ ĩ we should let them solve their problem. We ambe amenye tondu ena mabũrũri mamũrigicĩirie hau mena mahinya ningĩ rĩ tũrahoywo thigari nĩkĩ angĩkorwo thaa ici aici a mahiũ tũrahũra na njeci rĩ aici a mahiũ acio maretia thigari reke tuikarĩrie na mũthigari ũyũ njũragio macĩ mũkwana atĩa ũkamwona nĩ kũra ona nĩ noguo ndĩraigua mũndũ tũramenya atũwaire tũcemanagia nake akuĩte njithiri yake ahũrĩkĩte tani ũrĩa ahũrĩkĩte ona nĩgeretie gwĩciria logic ĩyo ya bũrũri ũyũ witũ na waigua ripoti ya irĩkũ ciothe waigua mũthigari ũmwe arũgamĩrĩire andũ anga 300 bũrũri-inĩ ũyũ ũguo tũngĩtwara ngiri ũmwe kũrũgamĩrĩra rĩu ningĩ 400 rĩu ndiĩ harĩa harangenia nĩ wakuga atĩ president kana prime minister wao he cannot access his country iharo ciothe nĩ hinge na nĩwe prime minister na gũtirĩ kũndũ angĩgera na mabũrũri nĩ mambĩrĩirie kũmũrega agoka igũrũ akauga tũrenda kũrandi kũu akarwo gũkũ mũtirarandi nĩoke gũkũ tũtingĩmwagĩra andũ ithuĩ ona ingĩtuĩka atĩ nĩakagwa gũika ndoke karĩ hakwa niĩ ngĩkũmũtigĩra mũciĩ nĩokĩte na kĩrĩa mbia ndũe no ũkorwo ndarĩ kinya na kandi ũcio kandi no ũkorwo nĩ arakuĩte gũka kũhoya ũikaro rĩ gwĩkĩrĩa ũteithio rĩ ndo ndaragĩũkĩte na kĩrĩa na andũ ake tio maiguaga kandi icio akorwo indo ciake personal atigĩte na kũu akorwo na ndarĩ kinya na ATM yake personal
Nĩ agĩikare kũ nĩ acoka kwa gathaitha kũgia mũno ndiko kuri komo ndakonda irambia nĩ athira kũga athira kũ makagiana na ngegi ciaku wao to heneri mbica nĩ ĩrageria mũno ũkaima gwaku ugathi kuhoya uteithio uria gwaku kururite ugakora aria utigire kuma hingite mirango yothe makauga ndungiingira coka kuria uma na to wika marega onacio muka na mwariririe ri matirenda miario riu ucoke guthia atia maugire makunyitithania tondu ati ni kuri ngengi nyingi icio aingi acio mahingiritwo cio manarekerio ni ngengi itiganite maraugire kira kira tumia marekererie ngengi icio nigetha ngengi icio ciguane cinyitane ni cigwatha bururi ucio ucio ni bururi ukwenda ri aiwa ne ngirinya aria mararutirwo njera ori thito ne ngiri imwe ko irathi ya kuhurana na aria mararija kuri ange ngirinya maraumire ucio bururi ukwenda mucera athia magiite cio ndari kuoera uria ngirere leo kwe uri tari nada bakirwa na bicinga ri wala mahura na bomu ate guthikiriria edi te guthikiriria tondu ngigituika ati gwaku na ni gwaku mundu mucagure no gatuika wi prime minister riu ndangitonya tondu he andu mengitinde maramwira geria coka kuria raumite na ndangihota kubunja ni gwake no ndangihota kubunja kuingira geria na mathiurukiirie guothe ararega kwa Amerika niki na Amerika ni mama supportaga muno kuzi magdala in good books nake na Americans tondu igwa ndeto icio ona America ni mu America ke other places Africa ni kundu gwa kuhoya thigari of other places atigete America na Ngeretha Haiti ikoragwo ihana aja kai hano South kiria ihana Somalia tondu ukirigwa atiriri vio ri Japan ye hau maja ndiri kuraya na Mexico si hau bururi maria bururi we mesawa nimo marigiceirie hau ugacoka ukoya ndege ugoka kilomita 13 ukihoya thigari guku thigari ngiri imwe tu nicio urenda akari muthigari umwe wa Kenya ri ararwa na isiana agira ndiko ekorwa na ndwana riu mena mizinga rekwenda arorwo president waju kana munene wanyu gutuikite ati eja agirio kuingira na thirikari ngarure thirikari tingarure no prime minister arerwo no ndangito urero ndo mauga we onio magwatha bururi ucio tondu nao andu aria thina uria wiku ni ati bururi ucio wina thina muingi pio koguo andu aya mena guku thi ngengi icio cianyitana ithiaga ikama exploit. That's exactly what they do. Tago kwa hana kura gweta Colombia. That's exactly what used to happen. Reu mundu ni aikara kimenyete thino ni funny tondu no undu cio no kuhanikire on a very small scale no ume gwaku utiga mutumia na ciana ukore ko mundu uthi ukahoya uteithio uthi ciana ikore ndukuingira urareja ikore ta gukundu gucoka urareja na liko ikaira mucio cio no waku iyo okay na wira na nguo irio urari na cio wanjuria nikiga kura gwakwa kwina andu mekuo na marigire kuhingurira gate maranjira thie kuria nyuma ndio uma kwa thigari rigo nyuma guthie kuhoya uteithio tondu riu nigetha ngiurie amwe mutumia ingiriirie nja